Wagweta ũndũ ũcio ũrekwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Ahadi. Ĩĩ. Na ndikũrĩa rĩtwa rĩa Kamau wa Thahabu rĩroka, Kamau wa Ahadi. Akanjĩra atĩrĩrĩ, andũ makanjĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega kwarĩria arũmĩrĩri tondũ kwamba gwĩtĩkĩra atĩ nĩ wahota, angĩkorwo wĩ mũrũmĩrĩri nĩ ũraigua ruo nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ ũrĩa ũracapotaga nĩ arahotirwo rĩ, ĩ mũndũ ũcio wahotwo reci araigua atĩa? Araigua atĩa? Ĩĩ. Wahadi areka wega mũno. Haya, tũmuramure ngathĩti twanjie na Daily Nation. Yes. Na yatwĩra Gachagua in charge. President William Ruto nĩ araumagarire mũthenya wa ira, arathiĩ the thabarĩ igĩrĩ. Ya mbere ekũrĩa Ngeretha nĩ ũndũ wa mathiko ma ũmũthĩ ma Queen Elizabeth II. Oima Ngeretha nĩ egũcoka athiĩ New York kũrĩa America, mũcemanio wa United Nations. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa president atarĩ kuo rĩ, mũnini wake rĩ nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩire bũrũri, nĩwe ũkoragwo anyitĩrĩire ũtongoria. Nĩkĩo tũrerwo Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa ngathĩti ĩrauga nĩ wa gũthurwo na rĩa mbere ta mũjumbe kũrĩa Mathĩra, rĩu nĩwe wĩ in charge wa bũrũri. Nĩguo. Atĩ who boasts no political pedigree. Ndarĩ na, ndũngiuga atĩ ena ũtongoria wa kĩũteti, tondũ onakorwo DO kana maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre nĩ aũĩ, no ũhoro wa ũtongoria wa kĩũteti ndarĩ. Or dogmatic aristocracy. Kana ĩ ũhoro ũcio wa ĩ, ũtongoria ũcio wa mwathanĩre. And who beat a star-studded cast. Ĩ, kwarĩ na andũ aingĩ mũno monekaga hihi mena ũgĩ mũingĩ na wĩtagwo atĩa, skills cia gũtongoria, no akĩmahota agĩtuĩka running mate wa Ruto. Rĩu nĩwe ũrũgamĩrĩire, na toguo ndakorwo ndakwĩra nake President William Ruto nĩ egũgĩcemania ũmũthĩ na King Charles the Third mathiko-inĩ ma Queen, macoke hwaĩ-inĩ. He handũ ngũthomete ndona hwaĩ-inĩ atongoria othe arĩa marĩ mathiko-inĩ maya nĩ marĩgĩa na kahinda ga kwaranĩria na King Charles. Na kũrĩanĩra. No rĩu hena mathĩna, hena maũndũ matatũ, hena maũndũ makĩrĩ mbere ya metha ya Ruto. Na ũndũ ũmwe wa mbere nĩ ũhoro wa rĩrĩ, ũrĩa ekũhota kũiganania acoka rĩ, kũrĩa deputy president arĩikaraga na chief minister arĩikaraga kũ. Ta rĩu rĩ, chief minister gũgũtuĩka nĩ Mudavadi, tiguo? Mudavadi arĩikaraga wabici ĩrĩkũ na Gachagua arĩikaraga wabici ĩrĩkũ ya thirikari? Tondũ nĩwaririkana location ya deputy president ĩkoragwo ĩ kũrĩa Karen. Ithe tikuo nyũmba ya official ya thirikari ĩkoragwo Karen? Mũciĩ. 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 Mũciĩ Mũciĩ official. Official wa thirikari wĩ Karen. Haya, rĩu ngokoria atĩrĩrĩ, Mudavadi na Gachagua rĩ, nũ kũheo kwe? Tathiĩ page 4, tondũ ngathĩti ya Nation marauga he mũndũ ng'ania wa ng'ania ũramerire atĩrĩrĩ, Deputy President Rigathĩ wa Gachagua na Chief Minister ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, ũrĩa ũtarĩ ũratuĩka, wambe no nĩ kwĩrĩrwo erĩirwo, no ndarĩ araneo. Atuĩka nĩ akaneo rĩ, atuĩka nĩ akaneo rĩ, magakorwo nyũmba ĩmwe ĩretwo Harambee House Annex. Gũkũ Nairobi, ĩyo nĩ gũkũ Nairobi. Wabici kwao. Nyũmba ĩno ĩtagwo Harambee House Annex rĩ, nĩyo nyũmba ĩrĩa kwa mĩaka 10 mĩthiru rĩ, president rĩu hĩndĩ ĩyo deputy president William Ruto arahũthĩraga ĩ wabici yake. Koguo to gũgĩbangana we mwena ũmwe na ũrĩa ũngĩ akĩoya mwena Ĩ gwa ũmwe. Gũikara, tondũ official Mũciĩ. residence rĩ, official Mũciĩ. residence ya deputy president rĩ, nĩ ĩ Karen. Yeah. Kũu nĩ kwa deputy president. Koguo chief minister nĩ egũbangĩrwo hake. Tokorwo hihi. Kĩu No nĩ kĩmwe kĩa wabici- maũndũ marĩa hihi marorio egwĩka atĩa, na ekũhota kũmaiganania atĩa nĩgetha matigacindane. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ rĩrĩ, the president promised Wetangula and Mudavadi speaker and chief minister post respectively. The latter awaits the the honors. Honors. No etereire. Tondũ Wetangula nĩ atuĩkire speaker, no Musalia Mudavadi rĩ, no etereire, na nĩho haha ngũthiaga kũrora ũhoro ũcio page 4 na page 5. Yes, ĩĩ. Ah, tondũ nĩ tũrerwo president nĩ augĩte nĩ egũhũthĩra executive order gũthondeka wabici ĩyo, ĩ tondũ ti wabici ĩrĩ thĩinĩ wa watho kana thĩinĩ wa gatiba ya bũrũri. No kiumia kĩmwe kuma yahĩtithio rĩ, ndarĩ araheana order ĩyo ya gũkinyanĩria ũguo eranĩire atĩ nĩ egũthondeka gĩturwa kĩu gĩa chief minister. He mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wathani ũretwo Barasa Nyũkũri. Barasa Nyũkũri arauga the president must ensure that the two offices don't clash while assigning duties to them. Akĩmahe mawĩra matikahũrane ciongo. Tondũ deputy president aheagwo wĩra nĩ president. Nĩguo. Nĩtiguo? Ĩĩ. Ĩ chief minister arĩheagwo wĩra no? Na rĩrĩ, Who in hierarchy rĩ, kana harĩ ũtongoria wa bũrũri rĩ, president nĩwe namba 1. Namba 2 agĩrĩire gũkorwo deputy president. Namba 3 speaker wa National Assembly. Mudavadi eha hau. Arokĩra ha? Na tondũ in terms pecking order. Ha thĩinĩ wa pecking order. No no ndarĩ areka atĩa? Ndarĩ araheo. Ndarĩ araneo. Aya, tũthiĩ page K. Tũthiĩ hau page 6. Na tũrerwo nĩ ũhũthũ he kũndũ andũ megũcoka gĩthurano-inĩ. Tondũ atongoria arĩa marathurirwo kuo maya gũtuĩka ministers thirikari-inĩ ya President Ruto. Tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũratuĩka andũ arĩa mararia ma kana mararia acio ĩtaga ng'ania wa ng'ania, no rĩu haha nĩ araiga rĩtwa rĩtagwo Dismas Barasa, nĩ ũmwe mũmbunge. Ũyũ nĩ Dismas Barasa. Araiga atĩrĩ, it is correct that Duale and Murkomen are going to join the cabinet. Nĩ ũhoro gũthira, Aden Duale na Kipchumba Murkomen megũkorwo marĩ ministers thirikari-inĩ ya President Ruto. One of the constituencies in Murang'a County will also have a by-election. Na harĩ gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge kũrĩa Murang'a megũcoka gĩthurano-inĩ, tondũ he ũmwe wao ambunge aya marathurirwo ũgũmũrwo gũkorwo arĩ minister. Na tũrerwo haha either nĩ Ndĩndĩ Nyoro wa kũrĩa Kĩharũ, kana Alice Wahome wa kwa Kandara. Ũmwe wao will join the cabinet. Ndakena nĩ ũrĩa ngathĩti yandĩkĩte. Word has it that some of the senior members of the coalition left out of the position will resign and join the cabinet. Tondũ amwe nĩ maraheagwo plum jobs na amwe makerĩrwo plum jobs. Amwe nĩ mekũ resign nĩgetha matuĩke no nginya resign. No nginya resign. Rĩu kũrĩ na angĩ nao metereire ngĩrĩrĩba-inĩ. Tau. Mategete matũguo cabinet ĩkĩanĩrĩrwo, megetete kwĩgeta mone kana nĩ megũkĩikĩrio kũrĩa cabinet. Tũrĩ na ũrĩa ũrarĩ governor wa Turukana etagwo Josephat Nanok. Twĩna chairman wa kĩama kĩa UDA etagwo Johnson Muthama. Twĩna mũndũ ũretwo Ababu na Mwamba. Ũcio andũ nĩ mamũĩ. Mũtongoria wa maendeleo Chap Chap Alfred Dr. Mutua. Mũnene wa kĩama kĩa chama cha kazi ũcio etagwo Moses Kuria. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa governor wa Kwale Salim Mvurya. Ũrĩa ũrarĩ speaker wa bunge Justin Muturi. Na he mũndũ ũretwo Eliud Owalo. Kuria nginya nĩ aramenya kũrĩa arataima. Kũrĩa ataimĩte. Mr. Kuria is optimistic. Ena mwĩhoko that we land either the transport and infrastructure or trade and industry docket. Atĩ mũndũ gwĩtwo Moses Kuria nĩ aratanya atĩrĩ, nĩ aramenya atĩ kũrĩa aigĩirwo kana angĩgwĩra nĩ gĩtĩ kĩa minister wa ũkui na ũgendi transport. Acoke no ti ũgendi ũkui na ũkinyanĩria nĩyo transport, ũhoro wa mĩako na ũhoro wa trade tũngĩmĩta atĩa? Nĩ wonjoria, wonjoria. Rĩu tũrerwo haha atĩrĩrĩ, President Ruto agĩka campaign nĩ eranĩire atĩ nuthu ya ministers ake magakorwo marĩ atumia. Atumia. It is not clear how he will fulfill this without causing dissatisfaction within Kenya Kwanza. Tondũ kaingĩ wahota gũkora atĩ arũme arĩa marenda itirwa nĩ aingĩ gũkĩra 50%. Koguo rĩu ararigwo egwĩka atĩa nĩgetha rĩrĩ haha Kenya Kwanza kana ngwatanĩro ya Kenya Kwanza rĩ ndagatũme amwe maigue mena mahinyĩrĩrĩkĩire. Na nĩ augire atĩ nuthu ya cabinet yake ĩgakorwo ĩrĩ atumia. Nĩ ũndũ mũhũthũ kũhingia. Hau nĩ hekũritũha. Aya, nĩ tũrore page 7, andũ arĩa mareheririo. Leaders taste voters fury. As 2/3 are sent packing. Harĩ andũ arĩa mararĩ mbunge cierĩ na iturwa-inĩ ngũrani, andũ gĩcunjĩ kĩa 70 nĩ marainũkire. Kũracokire kĩndũ ta gĩcunjĩ kĩa 30, 230 60 kĩndũ. 65 na hau ũguo. Rĩu tũrakĩrwo angĩ nao rĩ mararĩkĩtie ciao marathiĩ kũgeria ingĩ. Tau ta Professor Kivutha Kibwana wa kũrĩa Makueni. Atongoria Makueni ya governor ta muigire, agĩcoka akĩciria arũgame senator kuo, mũingĩ ũkĩrega. Kana tiguo? Nĩguo. Mũingĩ ũrarega. Others arĩa maragũire. This is the fate that befell the likes of Kanini Kega, Amos Kimunya, Jeremiah Kioni, Ngũnjiri wa Mbũgũ, who were swapped out by President Ruto's UDA wave in Mount Kenya. Acio nĩ kĩhuhũkanio. Acio nĩ kĩhuhũkanio kĩrameheririe. Haya, kiumia gĩkĩ tũrakĩrwo ambunge marĩ kũrĩa Safari Park. Magavana matirakĩrĩ kũrĩa Mombasa gwĩka kĩndũ gĩtagwo induction. Rĩu nayo wiki ĩno rĩ nĩ ya ambunge. Haya, nĩ tũrore atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mũndũ ta Mheshimiwa Kanini Kega rĩ, eheririo nũ? Eheririo nĩ Njoroge Wainaina wa Cieni. Andũ mamũĩ wa Cieni kũrĩa Kieni. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Ngũnjiri wa Mbũgũ. Ngunjiri wa Mbugu areheririo nĩ mũndũ gwĩtwo Duncan Maina, DM, andũ mamũĩ DM wa kũrĩa Nyeri town. At the Senate there are 26 new faces. Nĩ kuonania atĩ hey, 26 new faces, eh? Senate Na andũ makorwo erũ me senator. 47, koguo 21 nĩo hi maracokire. Nĩo hi maracokire, aya angĩ othe nĩ andũ erũ. Ah, kana gũcoka No menye ona angĩ amwe mararegire, angĩ tigo ta marateire gĩtĩ. Ta rĩu senator wa Murang'a rĩ, aratuĩkire governor, senator wa Kiambu aratuĩkire governor. Yani kwĩna maseneta handũ ha erũ. Erũ. Andũ erũ arĩa matarĩ mathurwo rĩngĩ kũrĩa bunge ya Senate nĩ andũ 26. Ta rĩu harĩ ũmwe ũramakirie andũ mũno, who trounced big wigs in Embu, Alex Mundigi, ararũndire njamba nditũ kũrĩa Embu. Ũririkane kwarĩ nginya na ndarikana kũu kwarĩ kũritũ. Ũyũ nĩ aramakirie andũ aingĩ tondũ arambire ararũnda Governor Martin Wambora. Nĩ Governor Martin Wambora nĩ ararũgamaga senator. Ũcio aramba aramũrũnda, aracoka ararũnda Deputy Governor David Kariuki. David Kariuki nĩ ngarĩ. Ehe, ate David Kariuki. Oh, David, ũcio ũrĩa ararĩ deputy governor wa Oh, Embu. oh, ĩĩ. Aramũcinda. Aracinda ũrĩa ũrarĩ senator kuo, Njerũ Ndwega, na aracinda ũrĩa warĩ chief whip wa bunge, Norman Nyaga, na aracinda ũrĩa warĩ PS, Lilian Mbogo Omolo. No aracinda andũ igana, big wigs acio ti andũ ahũthũ. Haya, former governors Jackson Mandago na Ali Roba nao marathurwo gũtuĩka kĩ? Senators. Senators. Haya, former Governor James Nyoro was defeated by Kimani Wamatangi for the Kiambu seat, while in Meru, incumbent Kiraito Murungi was floored by Kawira Mwangaza. Nakuru's Lee Kenyanjui also became a victim of the UDA wave. Na ona Susan ararĩ senator. Ararĩ senator, aratuĩka governor. Harĩ MCAs arĩa twathurĩire 1450 rĩ, MCAs erũ nĩ 1,016, ũguo nĩ igana tũraingatire. Hei, tũraingatire rĩrĩ 1,016 harĩ 1400, koguo arĩa maracokire nĩ kĩndũ 430, acio nĩo maracokire MCA. Gagĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩhĩre. MCA ma nĩ MCA nĩ meheragio. Ona mbunge nĩ tũraingatire 114. Haya, 114 MPs went home. In the constituencies, in 59 constituencies, all MCAs were either sent packing or vied for other positions. In 59 constituencies. Gũtirĩ MCA ũracokirio kana areciria gũthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩngĩ. Constituency iria gũtarĩ MCA maracokire aingĩ rĩ, kana matanacoka rĩ, nĩ ta Ruiru, Gĩthũngũri, kũu nĩ Kiambu County, Suna East na West, Migori na West, kũu nĩ Migori, na Nyali na Kisauni, Mombatha. Gũtirĩ MCA ũracokirio. Either MCA nĩ gũthiĩ arathire kũrũgama gĩtĩ kĩngĩ, no arĩa angĩ mararĩ kuo ti aingĩ maracokire, gũtirĩ maracokire. Haya. Kũnyitanu. Hau kĩanda tũrerwo andũ megwĩtwo Kotu matongoragio nĩ Francis Atwoli nĩ marerire aruti othe a wĩra rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnyitĩrĩra thirikari ĩrĩa ĩkuo na nĩyo ĩratongorio nĩ President William Ruto. Haiya, tathikĩrĩria, Atwoli nĩ arakanirie andũ a Kotu arĩa maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ kũroneka ta gũkorwo na ithurano cia Kotu. Ĩ, araugire gũtirĩ. Gũtirĩ ithurano. Nĩ mehemehe menacio. Nĩ ciekirwo tene. Nĩ ciekirwo last year. Gũtirĩ ithurano ingĩ irekwo cia Kotu. Na marĩ ta atongoria a ciama cia aruti a wĩra, nĩ araheire mwĩhoko aruti a wĩra atĩ twĩ hamwe, twĩ kĩndũ kĩmwe, tũkĩruta wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkuo. Ũyũ nĩ wa Ajib, tondũ arauga atĩrĩrĩ, who was an ardent supporter of Azimio la Umoja One Coalition, said it is the tradition of the labor organization to cooperate with the sitting administration so as to continue negotiating for better terms of employment. Atĩ nĩ mũtugo wa ciama cia aruti a wĩra kũrutithania wĩra na thirikari ĩrĩa ĩkuo o magĩthiaga na mbere na gũtetera mũruti wa wĩra. Yeah. Haya, hau kona-inĩ rĩ, kĩrĩa IEBC nĩ thiĩte retreat. IEBC nĩ thiĩte handũ gũcoka kwaria na kũrora maũndũ ũrĩa, kũrora ũrĩa marekire maũndũ. Rĩu he kĩndũ kĩraimĩrire, ũndũ wĩtagwo nĩ mũgayũkano na kwaga kwĩhokana. Yeah. Kwĩna njuko. Tondũ marathiĩte Mombasa kũrĩa Pride Inn Hotel, na kũratuĩka kwĩna claims of infiltration by political forces, atĩ nĩ kũingĩrĩirwo ũrutĩre wao wa wĩra rĩ, nĩ ũingĩrĩirwo nĩ ũteti. Na gwacoka gũkaiga atĩrĩrĩ, the division that emerged among the commissioners before the final presidential results were announced appeared to be deeply entrenched. And with some of the staff taking a particular stand, a partisan stand. Mana matiagĩrĩirwo menye IEBC nĩ independent. Kiugo kĩrĩa gĩtongoragia IEBC nĩ kiugo independent. Nĩyo ĩrĩa Ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuga atĩ nĩ ya Ruto kana nĩ ya Raila. Haya, mũyũ mũnini wa IEBC etagwo Juliana Cherera arauga ĩĩ, nĩ ndĩraugĩrĩirio. Ti kugĩrĩrio kwa wega. Ĩĩ, araugĩrĩrio maita merĩ. Arambire araugĩrĩrio kĩa ũru, aracoka araugĩrĩrio kĩa wega. Tondũ rĩngĩ atĩ na mahĩndĩ ĩno ndĩraugagĩrĩrio chairman wakwa ndanaiga kaũndũ. No menya kũbuo nĩ atĩ ta imagine ũthiĩte handũ ũkaugĩrĩrio kũrĩa gwa gũconorithio na chairman waku atĩ akirĩte ki. Akirĩte ki. Rĩu nĩ aranegenaga Cherera. Nĩ waigua atĩ ona hĩndĩ ĩno me Mombasa, o andũ mararĩ na boardroom yao. Ngurubu ĩno ya Cherera ĩ boardroom ĩrĩa, na ngurubu ya Chebukati ĩ boardroom ĩrĩa. Nĩ marerwo maume kwa IEBC, no marauga tũtiroima. Rũga page 8. Page 8 nĩ honde. Nĩ ũhoro wa port ya Mombasa. President William Ruto nĩ arathanire mũtungata ũcokio port ya Mombasa. Nĩ ũhoro wa gũkiria mĩrigo. Rĩu anene a port marauga no marathiĩ na mbere na kuona atĩ watho ũcio nĩ wahingio. Nĩ kwanjĩtie, mĩhango nĩ yanjĩtie gũcoka kahora kahora port-inĩ ĩno ya Mombasa. Atĩ harĩ ũthuthuria wekĩtwo ũkĩonania atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa na wekirwo nĩ University ya Nairobi School of Business. Nĩ ũndũ wa kweheria mĩrigo gũkiriagĩrwo Mombasa rĩ, na mĩrigo gũkaga na reri rĩ, kaunti ya Mombasa ĩrateaga 17.4 billion kwa mwaka. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa gwĩrwo atĩ rĩu nĩ kwatwarwo inland port kũrĩa Naivasha rĩ. Kaunti ya Mombasa ĩrate mbeca cigana? 17.4 billion shillings every year. No njĩre, no nyende kũmenya kaunti ya Mombasa ĩheo mbia cigana nĩ thirikari. Haya. No nga billion ta icio. Ĩgĩcoka andũ makĩora mawĩra, mawĩra ma andũ magĩthira, andũ 2987. Aya nĩ tũmete andũ 3,000 magate wĩra, na kaunti ĩgate ciringi bilioni 17. Rĩu nĩ kũratanywo watho ũyũ wa gũcokia ũtungata wa port ĩno ya Mombasa rĩ, nĩ ũkwarahũra ũtonga wa kũrĩa gĩcũa-inĩ, tondũ andũ acio marĩagĩra iria rĩu. Iria rĩu. Iria rĩu nĩrĩo mũgũnda wao. Na rĩagĩrĩire kĩrĩa mararĩa gĩgoka kĩambatĩte na gũkũ rũgongo. Tondũ na ithuĩ maĩ maimaga ona gũkũ magaikũrũka ũkũ. Ona ithuĩ twahanda kũrĩa Nyandarua njĩra mwahanda irio cikũrũkagio kũ. Tũmũheaga. Na ũtonga ũrĩa matũhe wa maĩ-inĩ rĩ, makarĩa, magacoka matũtigĩria ithuothe. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya twagĩrĩire kũrĩra ithuothe. Reri ĩno ĩgwĩtwo SGR rĩ, kũringana na andũ maretwo Container Freight Station Association, marauga nĩ yatũmire makĩria ma andũ 4,000 arĩa marutaga wĩra wa marori makorwo matarĩ wĩra. Rori nĩ ĩrĩ ndereba, na nĩ ĩrĩ ikanga, na rĩngĩ ona ti ndereba ũmwe. Ona makorwo makĩirwo rĩrĩ, nona kĩro marori ma transport ha gĩtĩ gĩa thutha rĩ, ũngĩũria mũthuri ũrĩa etagwo Mbũgua, etagwo no amũririkana Mbũgua. Mbũgua, Wa maturera rĩ, Nicholas, no kwĩra haha thutha hakoragwo tarĩ gĩtanda. Nĩho Nĩgetha ndereba ũyũ agathiĩ agĩtwarithagia, ũyũ ũngĩ agakoma, nĩgetha nake ũyũ ũngĩ akoerera. Rĩu rĩ, he taũni iria ciarĩagĩra barabara ĩno na marori maya. Taũni ya mbere ĩrĩa yambire gũkua nĩ taũni ya Mariakani. Mariakani nĩ ndahona. Maungu. Maungu ndihoĩ wega. Voi. Voi nĩ ndĩhoĩ wega biũ. Mũtitũ wa Ndei. Hau andũ ena aingĩ nĩ mahoĩ tondũ nĩho ngari ona ciambaga kũrũgama. Masimba. Masimba onaho ndahona. Kibwezi. Kibwezi, marori mathiaga kũu nĩ kũrĩa marori marũgamaga. Mũndũ makarĩa na marĩngĩ magakoma. Na Mlolongo. Mlolongo nĩho haha. Became ghost towns. Nĩ ciathirire. Ghost towns. Yaani gũtirĩ kĩndũ, gũtirĩ biacara. Tondũ mĩrigo yacokire reri, barabara, rori cikĩehera. Ũtanathi page ĩyo ũrenda tũtwara tũthiĩ page ĩngĩ next, page 9. Page 9, yes. Page 9 nĩ airĩtu atatũ a thukuru wa thukuru ũgwĩtwo St Monica Girls High School kũrĩa Trans Nzoia rĩ. Thursday rũcinĩ mathire kũnyua cai. Mathiĩ kũnyua cai rĩ, makiuga matikwenda cai wĩna iria, mekwenda maĩ mahiũ. Ũrĩa warugaga akĩrakara akĩmaitĩrĩria maĩ mau mahiũ. Atĩ? Tathoma. Karĩ mũndũ hana atĩa mũrugi ũyũ? Atĩ 3 girls nurse burns after cook scalds them with hot water. Haiya. Airĩtu atatũ nĩ ithaa rĩa kũnyua cai rũcinĩ. Mathiĩ kũnyua cai maiga atĩrĩ, tũtikwenda cai wĩna iria ĩ, tũkwenda maĩ mahiũ. Oire maĩ macio. Akĩmaminjĩria. Hey, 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 nĩ mũnyite? Nĩ orĩte. Nĩ arethanwo nake nĩ maabithaa borithi. Taigua, kũringana na riboti ya ndagĩtarĩ, One of the girls suffered 8% burns on the right leg, arm and face. Mũirĩtu wa thukuru wa mũcina na maĩ mahiũ achumbuka gwĩtagwo atĩa, onũka ũthiũ, wacoka wa mũcina guoko na kũgũrũ, tondũ aiga atĩa? Ta thoma first paragraph, tũtikenda tũrathoma maũndũ maitũ. When three, how? Ta thoma the second paragraph. One of the One of the cooks, Vincent Juma, Nĩ mũthuri kwanja. is said to have scolded them and then proceeded to pour hot water on them. Ambire akĩmaruma. Coka akĩmaminjĩria maĩ mahiũ thutha wa kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirenda cai wa iria. Tenda maĩ mahiũ. Ĩĩ, handũ ha kũnyua cai wa iria rĩ, na nĩ ti to nginya mwana angĩetia, mwana angiuga na he maĩ kwanja, kiuga ti kĩndũ kĩnene aretia. Rĩu maũndũ mothe makĩrũgama Ĩni. tondũ wa ciana ici kugĩrĩria nĩ ruo. Nĩ maĩ maĩ mahiũ, ndũgathake namo, tagũkinya thiota. Eh? Tagũkinya thiota, mũndũ aigaga mbua ĩtarĩ mwĩrĩ. Maĩ mahiũ nona amũikiria maiga tũtikwenda cook kana na tuhete no rikane mũndũ wathomeire boarding nĩ kuku nĩ mũndũ wa bata mũno harĩ ũtũũro wa mũrutwo e high school. Aiga woi, handũ ha ũhe cai wa iria rĩ, he maĩ mahiũ, amwĩra ũretia it's Akĩoya. scolding. Scolding nĩ kwamba rĩrĩ, scolding nĩ kwamba gũkũ kũmũthomera. Ĩ gũgũthomera, ũretia cai gũkarĩ mũciĩ, ciugo ta icio. Agĩcoka maĩ ma mahiũ mũkwendaga rĩ, nĩ ma tarĩu maĩ maya nĩ mahiũ i. Ĩĩ. Eh, ndũkanjikĩrie. Ndingĩgeria. Ngai, ũyũ nĩ mũũru. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha, reke ngwĩre. Nĩ cukuru ĩrĩkũ ĩno? Ĩretwo St Monica's Girls High School, Trans Nzoia County. Kũrĩa Kitale. Kitale ĩno itũ wa Kitale tũtegeithagia. Tũgeithagio nĩ Mr and Mrs Maringa. One. Ĩ, ĩ, rĩu rĩ, ciana ici ciĩ thibitarĩ wa Kitale County Referral Hospital kũrĩa marake nĩ ahĩu, nĩ ahĩu, nĩ ahĩu. Rĩmwe nĩ ũrigagwo, what did you say? Tũthi page 18. Na nĩ ũhoro mwega wa mũndũ gwĩtwo Kamau wa Hadi, kana Kamau wa Ndutu, arathiĩ akĩheaga andũ arĩa marahotirwo kanyamũ mũndũ enyitĩrĩre ũtũũro-inĩ. Nĩ ũkuona mbica ĩ hau akĩheana ng'ombe ya Fresian. Arahewo ng'ombe ĩno, arahe mũndũ ũretwo Joyfrey Gakĩria, ũyũ wĩ ũyũ wĩna mageithanĩtie. Shati ya checked. Ĩĩ, ndeciria nĩ ũyũ mageithanĩtie. Ĩ, ona nĩguo handĩkĩtwo tondũ ũyũ menake rĩ, ũyũ ũngĩ wĩ mwena ũyũ na nguo ĩno rĩ, nĩ ngũmenya etagwo Grace City, nĩwe ũrathurirwo MCA gũkũ. Nĩ gwĩtagwo Kanyanya-inĩ. Ĩĩ, rĩu rĩ, aranengera njamba ĩno ya Kanyanya-inĩ tondũ nĩ ararũgamĩte aracindwo. Rĩu amũtwarĩra ng'ombe ya Fresian ĩno, akorwo ndirahĩtia ĩno nĩ ya kĩndũ 100,000 rĩa kĩndũ. Na ĩno nĩ iria ikamagwo ikaima iria kuma iria. Ĩĩ, na acoka amũnengera tũcui 50 and some cash. Ĩĩ, kũratuĩka cash ĩyo nĩ ngũiguĩte ta ngathĩ ta mwandĩki wa mohoro Victor Kĩnuthia atarĩria, nĩ njiguire kĩndũ ta 200,000. Tondũ mũndũ ũyũ ũrekire campaign rĩ, nĩ arahũthĩrire indo ciake, aratigwo ũguo na aingĩ ao, Njoroge, tondũ nĩ ndĩkĩmonaga rĩ, nĩ mathiĩ nginya kana tangĩgĩa depression. Ona aingĩ matirĩ maretĩkĩra. Aingĩ marĩ ona amwe matiraima nyũmba. Amwe kwanja arahũrĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa nĩ ndakoretwo arĩkia kũrĩhĩra agents, rĩu arahũrĩrwo thimũ akaiga we na igua mĩario ĩrĩa araria rĩ, nĩ mĩario mĩrũrũ. Koguo haha ũyũ nĩ ũndũ mwega mũno. Campaign iria marekire left them penniless. Tondũ kũmuramurwo nĩ mamuramurwo, Njoroge, biũ wega. Ta he mũndũ, he andũ ndathire ngĩigua mũndũ agĩtwo mũkawa. Kai. Ti ũcio nĩ mũkawa. Na njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ matamenyaga, kaĩ mũteti ndamenyaga andũ maramwĩta mũkawa, kana andũ arĩa andĩkĩte ake a ground rĩ, mokaga kũmwĩra ũrĩa arenda kũigua i? Ĩĩ. Ĩ, tondũ we wathiĩ wĩ genuine, ũkũria atĩrĩrĩ, gũkũ mũrenda ũ, ũkamoria ndũrĩrĩ. Kaingĩ tarĩu andũ arĩa othe mararũgama Kamau nĩ anini tũtoĩ, andũ arĩa mararĩ front runners in every seat, ũgathiĩ ũkamoria atĩrĩrĩ, gũkũ marauga atĩa? Kaingĩ mũndũ ũrarũgama rĩ, ndetĩkagia nĩ aracindwo. Amenyaga nĩ acindwo kĩanĩrĩrwo. Na ũngĩthiĩ kũmwĩra nĩ egũcindwo, no akũgũtha, nĩ mũkũhĩtania. Koguo no nginya ũmũmĩrĩrie. No muonie nowe. No muonie nowe mũheci gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, andũ marauga nowe. No rĩrĩ, gĩthurano gĩothe kĩ namba ĩmwe. No gĩtirĩ namba igĩrĩ. Namba igĩrĩ rĩu Namba igĩrĩ rĩu ũgwĩka atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩkĩo wonaga kaingĩ kwanja mũndũ ndetĩkagia kwanja no arikana na kũndũ kũrĩa kũrangenia mũno na gũkũ ũguo Kwale, atĩ he mũndũ ũracindirwo na kura ĩmwe na araiga nĩ sawa. Ah, ĩni akĩrĩ democracy, no harĩ kũngĩ kũngĩ kũrigithia Takũ? O kũndũ ũtũire ũthiaga kuo harambĩ, gũtirĩ ũndũ wa itũra rĩu ũtetagĩrwo nĩguo. Ah, koguo rĩ, na itũra rĩu rĩna tuge andũ 1,000. Koguo nĩ ũratanya at least matano matandatũ. Ĩĩ, ũgacoka ũkaigua ũrarĩ na kura 10 kũu na No tũire kuo harambĩ. Tũmathĩna twa andũ acio tũire nĩwe ũrehagĩrwo. Ta rĩu he mũndũ ũmwe ndonire akĩnegena na ngĩona inegene rĩu rĩake nĩ genuine, nĩ kwĩitũrũra. Augaga atĩrĩrĩ, he family ateithirie. Family ĩyo yarĩ na thĩna wa thibitarĩ. Correct. Akĩmarĩhĩra 300,000 cia thibitarĩ. Neka mathabu make rĩ, family ĩyo ĩna kĩndũ andũ 15. Nĩguo. Na maikagĩria kura polling station ĩmwe. No thĩinĩ wa polling station ĩyo mũndũ ũcio ena kura 2. Ũguo ona family ĩno ateithirie ndĩamũheire kura. No ũrakare na no ũigue ũru. But either way ũgĩka wega ndũgeke wega atĩ nĩgetha ũkarĩhwo. Wega wa wega conditional rĩ, kana ũgĩka maũndũ maya mothe angĩkorwo ũreka nĩgetha ũkarĩhwo rĩ, nĩ ũgũtuĩka disappointed. Philosophers matwĩraga atĩrĩrĩ, andũ kaingĩ matithuraga mũndũ ũrĩa wagĩrĩire, mathuraga ũrĩa marenda. Tondũ no ũkore mũrĩ andũ erĩ, we ũrona nĩwe biũ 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 wagĩrĩire biũ gũthurwo. No andũ magĩikia marona kura ũngĩ. harĩa, mathuraga ũrĩa o marenda. Ti ũrĩa hihi rĩngĩ we kũringana na mawoni maku kana kũringana na ũrĩa andũ aingĩ marona, methuragĩra kĩrĩa marenda. Mũthweri akiuga atĩrĩrĩ, tenda wema nenda zako. Tiga kũthiĩ mũno rĩu tũrũgame o hau. PAs nao nĩ maranegena. Personal assist hau kĩanda. Hau personal assistants. Andũ arĩa makoragwo mahetwo wĩra wa PA rĩ, no arikana rĩu mboro-inĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CDM Kĩratũ, ndereba ya mũnene. Rĩu nao PA nĩ maraiga PA ya mũnene rĩ. Maraiga ithuĩ PA a anene rĩ, nĩ tũrĩhagwo ũru. Tondũ kaingĩ ta rĩu kũrĩa Embu governor araiga atĩrĩrĩ, ta rĩu, na, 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 maraiga kũratuĩka atĩ marĩhagwo ngiri 38. Ta imagine PA ũratira na governor handũ hothe, kaũndũ gothe arĩka nĩwe ũrĩmenya, mũndũ marĩcemania nake nĩwe, tondũ PA wĩra wake nĩ ta ũcio. No ũcoke ũrĩhwo ngiri 38. Haya, atĩrĩrĩ, PA nĩ kwandĩkĩrwo mandĩkagĩrwo? Ndĩciragia Governor no mũndũ nginya akorwo na PA. Oh, They have, Haya, njugaga mũndũ, governor nĩwe wĩyandĩkagĩra PA. Aca, ndĩrathoma atĩrĩ, governors have a free hand in picking aides whose roles have evolved from traditional secretarial work, answering calls and typing, to high level engagements. Nĩwe wĩthuragĩra, nĩwe ugaga mũndũ ũrĩa ekwenda. Ta rĩu ngĩenda ta rĩu governor angĩkorwo nĩ mũhotanaga thaa ici no akũhe wĩra wa PA. Na wĩra wa PA rĩu nĩ watigire gũkoragwo wĩ wa rĩrĩ, wa clerical na secretariat kuga nĩ ũrenda kuona mũnene. Rĩu nginya nĩ agũtũmaga, nginya nĩ ũkoragwo nĩ andũ arĩa marenda kuona governor, na mũkaria handũ-inĩ ha governor, ũgacoka rĩu ũkamwĩra, ũkera governor, ũyũ rĩ, ũyũ nĩ kahinda arate, ũyũ no tuomuone kana tũtingĩmu. So it's high level delegation meetings. Rĩu hau tiho indo ikĩrĩ. No rĩu no igua ngiri 38, my friend. Ũyũ nĩ mũcara ũrĩa ararĩhwo nĩ SRC, No rĩu SRC ĩrauga atĩrĩrĩ, ĩrera Council of Governors to outline a job description which the government will evaluate and assign a standard salary for the position. Yeni. Twĩrei wĩra wa mũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Job description. Wĩra wake nĩ kĩ, nĩ kĩ na kĩ ekaga? Nĩgetha tũrore tuone tũbatiĩ kũmũrĩha mbeca cigana. No kwa ihinda rĩrĩ, aingĩ ao kũringana na governor wa Embu Cecily Mbarire nĩ marĩhagwo tũbeca tũnini mũno. Ta rĩu PA akĩrĩhwo ngiri 38, ona PA wa mũmbunge atakĩrĩhagwo icio. By the way. Personal assistant to MP ndarĩhagwo icio. Kwaria ma nĩ tũnini. Nĩ tũnini ngiri Ngiri 38 38. nĩ tũnini tondũ ũmenye kũrĩa guothe governor arĩthiĩ, handũ hothe arĩthiĩ nginya ũtukũ kũndũ arĩthiĩ. Ta imagine rĩrĩ, angĩkorwo arĩhwo ngiri 38 koguo na per diem yaku ya gũkoma rĩ, ĩ tondũ angĩkorwo governor mathi Mombatha rĩ, nĩ ũkũheo gwa gũkoma kũringana na grade yaku ya wĩra kana mũcara waku. No ũngĩhota gwĩbanga wega rĩ, Wĩ PA. Wĩ PA ũramenya nĩkĩ areka hau rĩ. No eherie governor next time. Aca. Aca, ti kweheria governor. Wĩ mũndũ ũramenya nĩkĩ areka rĩ. Nĩ ũgũthũkũma. Ici no ndĩcioe cia mũcara. Ĩti 38. Ĩ, nengera. Sawa. Nawe ũikarage hau. Contract yakwa nĩ mĩaka 5 nawe. Nĩ tiguo? Yes. Nĩguo? Nĩ twaiguithania? Yes. Tũthiĩ wĩra. Ndĩonaga nyingĩ gũkĩra ici. Na tũgĩkorwo ũrakĩoya na njĩra ĩtagĩrĩire. Tondũ mũcara waku nĩguo nĩ 38. The Kana ũkwenda ningĩ twaikara mĩaka 5 kana 10 ũkaigua Kamau wa Kang'ethe nĩ anyitwo nĩ ũndũ ena birioni igĩrĩ bengi na mũcara wake ũrarĩ ngiri 38. He mũndũ ndaiguire hĩndĩ ĩmwe auga, ndikana nĩngũririkana wega ũrĩa augire. Augire the end will justify the means. The means. Nĩ ũkaiga gacĩra karĩa wagereire rĩ, nĩ gaka justify nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Atĩrĩrĩ, Njoroge. Ĩno nĩ county. Nĩ tiguo? Ĩna ahũri biacara. Ĩna mĩgũnda. Ĩna maũndũ maingĩ county. Nĩ tiguo? Ĩni. Ĩna andũ marenda gũka kuona mũnene o mũthenya. Ũngĩkorwo na gakĩrĩa gaku ga scheme ambata hau rũgongo tuone nake Murang'a, gavana mwerũ wa Murang'a nĩkĩ arekire. Gavana mwerũ wa Murang'a etagwo Irũngũ Kang'ata araiga thirikari yake nĩ yanjĩtie wĩra wa gwĩka kĩndũ kĩretwo audit of its payroll. Ĩĩ, andũ arĩa marĩhagwo mararutaga wĩra kũu rĩ, no nginya kwambe gũtorio, tondũ kũratuĩka kwĩ andũ marĩhagwo mĩcara na ti wĩra marutĩte kana matikoragwo nĩ ghost workers. Ĩyo nĩ ĩkũrorwo, gũcoke gwĩka kũrorwo kĩndũ kĩretwo pending bills. Mũndũ wothe wĩna thirĩ kũu nĩ ekũrorerwo, nĩ gũthũrimwo thirĩ ũcio wake nĩgetha arĩhwo. Haya, atĩrĩrĩ, the first one is on human resources and it will be headed by Miss Anne Thũmbĩ. Karĩ ũrĩa ũrarĩ MCA Nairobi. Miss Anne Thũmbĩ no nga marĩtwa marahana, na tondũ ndĩraigua ta ningĩ Miss Anne Thũmbĩ ta arathurirwo MCA kũrĩa nĩ ataraheirwo nominated MCA kũrĩa na Nyĩrĩ, but we are going to know. No korwo nĩ Tokorwo marĩtwa rĩngĩ marahana, marĩtwa angĩkorwo nĩ marahana. twahĩtia no twĩre mwĩroreri, no kũratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ ĩyo nĩ ya gwĩka atĩ gũthũrima kĩ. Ĩyo human resource, andũ a wĩra, tondũ no ũkore rĩngĩ kwĩna andũ marĩhagwo na matirĩ kuo. Timu ĩyo ĩngĩ nĩyo watwĩra ĩgũtongorio nĩ James Mĩrĩng'ũ, ya kũrora thirĩ ũyũ kũratuĩka kaunti ya Murang'a ĩnaguo rĩ, wa ciringi birioni 2 rĩ, waumire kũ na waumanire na kĩ? Nĩgetha kũna menyeke ona nĩ ĩrĩkũ ĩkũrĩhwo na nĩ ĩrĩkũ ĩtekũrĩhwo, angĩkorwo nĩ kũrĩ. Exactly. Na magavana nĩ marakaya makauga matirĩ pension, marainũkire ithĩrĩ. Aya, ĩ gavana ndarĩ pension? Ndarĩ. MP makinya mĩaka 10 nĩ maheagwo kĩndũ. Yeah. Gavana matirĩ. No makĩheo gratuity kũringana na which should be 30% of their salary. Nĩ tũrenda pension. Mwĩ governors. Tũrenda pension. Imperial Governor Kamau. Tũracokereria na ngathĩti ya The Standard. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Nĩkĩ ningĩ nĩ mbeca tũratũmĩirwo kuma Rũraya? Ici nĩ cia kĩama. Atĩrĩrĩ, wathiĩ gũkomia mbeca kĩama-inĩ ko ũtaiguĩte ndagma mena mũgũnda mwerũ. Haya. Kuma marugũria Ngururi phase 1 kũrĩa Makutano, thaa ici mena mũgũnda ũngĩ wetwo Victory Garden. Kwĩna maĩ? Ĩĩ, nĩ maĩ gũkĩrĩ. Ti ndindi. Title nĩ kũrĩ, tondũ nginya arĩa magũrĩte Nguruni na arĩa magũrĩte Makutano othe mena title. Thitima. Thitima nĩ kũrĩ, na ũmenye no ndagĩka 10 kuma Kangundo Road gũthiĩ Victory Garden. Tũtigĩthiĩ. Tũti. Na nĩ ma nĩ kwega. Ĩĩ, nĩ kwanja mũtu harĩa hakuhĩ na neighbor. Na marendia atĩa? Wei magĩcangĩte biũ akĩrĩ 380,000 tu, na no ũrĩhe na mĩeri 6. Nĩ tũkĩoe hau. Ĩĩ, nĩ ciana itikanamũrie ndagima makĩgaga mĩgũnda mũwarĩ kũ. Na nĩ ma. Ĩĩ, nĩ tothi. Ndũkahetũkwo nĩ ofa ya mweri ũyũ wa Septemba. Wĩgwatĩre mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora mũbacĩrĩre. Mabati ma Royal Mabati mena rũri rwa ikĩro kuma Super Brands of East Africa na makahetũkio nĩ KEBS. Roman Tile nĩ kuma ciringi 630, Box Profile nĩ kuma ciringi 450, Stone Coated Shingles nĩ 800, Trusses nĩ 270 harĩ o kiro, na no ũrĩhe kahora kahora. Nĩ tũgũtaragĩra mũigana wa mabati marĩa nyũmba yaku ĩngĩbatara hatarĩ marĩhi. Wĩgũrĩre mabati maku ũmũthĩ ũkenere delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Thimũ nĩ 0722 638383 kana ũcerere rũrenda rwitũ royalmabati.co.ke. Royal Mabati, we are the best. Niĩ ndĩrenda irathimo ciaku tondũ ndĩrambĩrĩria chapter ĩngĩ njerũ. Itarĩ na irathimo ciaku gũtingĩhotekeka. Rithivi, nĩkĩ ũrauga? Ũrenda kuuga atĩa? Ndiranyita. Good. He mũthuri wĩtagwo George Bogwa, akoragwo kũrĩa Seattle, kũrĩa America, nĩ aratũgeithia rũcinĩ. Ĩĩ, twageithĩka. Nephew yake nĩ arekire ũhiki na rĩu e honeymoon Hawaii. Wa. Rĩu aratwĩra tũkĩma wish successful wedding, nephew yake in marriage, marĩ kũrĩa Hawaii honeymoon. Yes. Na nĩwageithio nĩ Jane Kĩrũthi. Jane Kĩrũthi anjĩra nĩ aratũmirwo ngeithi citũ nĩ athuri ake arĩrĩ a kanitha kũrĩa kanitha-inĩ wa kũrĩa kũrĩtagwo Landless, na marakena mũno nĩ wĩra ũrĩa tũrutaga gũkũ Inooro rũcinĩ. Geithĩkai athuri arĩa mũratũmire. Jane Thank you. Kĩrũthi, ngeithi cianyu nĩ ciake. Reke tũingĩre ngathĩti-inĩ ya The Standard, na ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra ũhoro wa ngucanio ĩrĩa ĩgũkorwo kuo thĩinĩ wa mbunge harĩ gũcaria nũ gũkorwo nĩ mwena ũrĩkũ wĩna itĩ iria nĩ mwena ũrĩkũ, either Azimio kana Kenya Kwanza, wagĩrĩire gũkua gĩtĩ kĩa majority kana kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge. Na no njĩre gĩtĩ kĩ nĩ gĩtĩ kĩ bata mũno. Mũno mũno mũno, nĩ gĩtĩ kĩega mwĩna kĩo mwĩ mbere. Andũ a Azimio rĩ, maroiga atĩrĩrĩ, mena ambunge 173. Hĩndĩ ĩyo nĩ me gĩkundi kĩa Azimio kĩrĩa kĩna ciama makĩria ya 20 iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio. Haya, Kenya Kwanza rĩ, nayo ithabu rĩao rĩronania ambunge 164. Icio nĩ ngwatanĩro, coalitions. Nĩ tũke kĩama kĩũmbe. Kĩama kĩũmbe rĩ, kĩama kĩrĩa kĩna ambunge aingĩ nĩ kĩama kĩa UDA. Kĩna ambunge 140, nĩguo? Kĩa UDA. Haya, kĩama kĩrĩa kiumĩte thutha rĩ, nĩ kĩama gĩtagwo ODM. Nĩguo? Rĩu andũ a UDA marauga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mbunge nĩ ithuĩ aingĩ, koguo nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo na gĩtĩ kĩa majority. Marauga atĩrĩrĩ andũ aya, na nĩ haha ndĩranyita andũ a Kenya Kwanza, nĩ ndĩrona ũrĩa marauga na argument yao. Marauga andũ arĩa othe mathurirwo, gũtirĩ mũndũ wathurirwo tigo Raila na Karũa. Acio no mathuragwo me marũgame- Azimio. me Azimio, Ayo ngothe mũndũ athuragwo na kĩama kĩrĩa e wakĩo. Angorwo wĩ wa Jubilee ũgathurwo wĩ wa Jubilee, angorwo wĩ wa ODM ũgathurwo wĩ wa ODM. Rĩu makauga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩragĩtũma basi wagĩũka mbunge uge wĩ wa Azimio na wathurĩtwo wĩ mũndũ wa ODM? No naguo watho ũrĩa mahĩtũkirie nĩ wĩtĩkĩrĩtie no mũthondeke kĩ coalitions, no mũthondeke ngwatanĩro, no mũthondeke ngwatanĩro mbere ya gĩthurano kana thutha wa gĩthurano. Kenya Kwanza hena ngwatanĩro ĩthondekete thutha wa gĩthurano. Tũtironire kwĩ atongoria mararĩ kũrĩa Karen. Haya, rĩu marakĩgucania nũ wĩna arĩa aingĩ. Na ũngĩthi page 4 nĩ nguonete Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa akiuga, as it stands, UDA is the majority party, followed by ODM, which will be the minority party. Azimio as a party does not have a single member of parliament. Gũtirĩ mũndũ warũgamire kũringana na andũ a Kenya Kwanza, gũtirĩ mũndũ warũgamire na kĩama kĩa Azimio. Mũndũ arũgamaga either Jubilee, ũrĩa wa na ũrĩa warũgamire tu eta Azimio nĩ president, nĩ ũrĩa warũgamĩrĩra gĩturwa gĩa president. No he wakiri wa gĩgatiba ũretwo Bobby Mkangi ũracokia akoiga atĩrĩrĩ, ũtaũrĩre maitũ, in as much as Azimio did not sponsor candidates, ona ĩkorwo Azimio ndĩarũgamirie o mũndũ kĩũmbe ta e Azimio, the constituent parties did, ciama icio nĩ ciarũgamirie, and the Political Parties Act as amended allows that. Na watho wa ciama cia kĩũteti nĩ wĩtĩkĩrĩtie ũguo. Rĩu haha nĩho maitho mothe ma gũkorwo marorete Speaker Moses Wetang'ula atuithanie ndũgamano ĩyo. Na ndaigua ta twataũra rũgano rũu wega mũno. He ũndũ ndĩrathomire, Kamau, wĩgiĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ wega tũgetĩkagĩra maũndũ marĩa me mama na matarĩ mama. Kaingĩ nginya mawakiri maya nĩ mahĩngĩcaga andũ kũringana na mwena ũrĩa mara support. Ta rĩu wahota ndwarikana nginya hĩndĩ ya tũraroragĩra cira wa Supreme, ũguo wakiri akĩrũgama na nĩ ũramenya biũ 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 maũndũ marĩa arauga matirĩ kĩwatho-inĩ, no tondũ nĩ arenda kũ push narrative rĩ, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, gũtirĩ andũ a Kenya Kwanza maraiga gũtirĩ mũndũ warũgamirie, kana warũgamire ta Azimio, gũtirĩ mũndũ ũretwo Azimio MP. Tũraigua UDA MP, Ford Kenya, ANC, ĩno anyita ambunge kana gavana. Rĩu haha nĩkĩo maraiga atĩrĩrĩ, na hĩndĩ president araririe, president nĩ araugire atĩrĩrĩ, "I have heard Azimio," narikana mũndũ gwĩtwo Ruto akĩaria, "say that they have numbers." Ĩno nĩ mĩario ya Ruto president. "If they could not raise a candidate for the senator speaker's job, what numbers are you talking about?" Ndĩ kũigua Azimio makiuga mena numbers, angĩkorwo matiahotire nginya kũrehe candidate wa gwetha gĩtĩ gĩa speaker wa senate rĩ, nĩ numbers irĩkũ ici mararia ũhoro wacio? Ona marerirwo atĩrĩrĩ, "Our friends on the other side will choose the minority leaders. Let us not argue who is the minority here." Ĩyo nĩ Rekei mĩario ya president. tũtige gũkararania minority nũ, tondũ nĩ tũrona minority kũrĩa marĩ, na mwena ũcio wa minority nĩguo gũcagũra atongoria a minority. No nake mũndũ wĩtagwo Opiyo Wandayi wa kũrĩa Unguja nĩ egũcokia koiga atĩrĩrĩ, unless Ruto's regime wants to start off with lawlessness and disregard of the rule of law, there is no question of who the majority is. Haya, no igua nĩ araiga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩroneka ta ĩranjĩrĩria kwanjĩrĩria maũndũ ma kwaga kwagarara watho, no executive director wa Azimio Raphael Tuju arauga atĩrĩrĩ, this is going to be a there is going to be a push and pull and each will argue within the law. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ megũtindĩkana. No ngucanio ĩyo rĩ ya mĩario ĩrĩa mũndũ ekorwo akĩaria rĩ, ĩgũkorwo ĩ watho ũroiga atĩa. Some may take advantage, but eventually there will be a solution to the matter. O mũndũ ndegũkĩgucia mũrĩngĩti na mwena wake, no kĩhonia no kĩrĩoneka. Mũndũ ũgwĩtwo Annie Nderitu nĩwe mũnene wa ciama cia siasa, arauga Azimio is a coalition and party at the same time. Azimio nĩ ngwatanĩro na no kĩama ihinda-inĩ rĩmwe. Haya, tume hau, Njoroge. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, ngathĩti-inĩ ĩno ũkĩrora rĩ, maũndũ marĩa he handũ atĩ Azimio yeikirie riko na ndĩmenye hĩndĩ ĩrĩa kwahĩtũkagio watho wĩgiĩ mbunge, atĩ nginya andũ a Kenya Kwanza mona ũrĩa maiga rĩ, makĩeherera makiuga inyuĩ mwĩkarangei na maguta manyu, atĩ he kawatho mahĩtũkirie kagiĩ ũhoro wa ngwatanĩro icio mbere na thutha wa gĩthurano, na nĩ kahota kũmakaranga gũgĩcario nũũ mũnene wa kũndũ gũgwĩtwo tũthi page kĩ. Mekĩre Magĩcaria thagiri- majority. Mehagĩre thagiri mũtwe. Ĩĩ, mekwĩhagĩra thagiri. Page 10, kĩndũ gĩkĩ kĩretwo subsidy. Deputy President Rigathĩ wa Gachagua aroiga atĩrĩrĩ, korwo nĩ ĩra thirikari nĩ ĩrathire na mbere na subsidy, na subsidy ũnjĩraga nĩ kĩ? Subsidy nĩ ta kwaũrwo mũrigo nĩ thirikari na thirikari ĩgakua mũrigo ũcio handũ-inĩ haku. Korwo nĩ marathire na mbere na gwĩka ũguo, ai, mĩeri 6 thirikari no ĩturie ndu. Gachagua, na nĩwe deputy president, arauga atĩrĩrĩ, wa mbere meta thirikari ya Kenya Kwanza kĩrĩa marekire maingĩra, maigaga ũngĩgakora wĩ irima-inĩ rĩriku, ũndũ wa mbere wambĩrĩrie kwamba gũtiga nĩ kwamba kwenja irima na thĩ, kwamba kũrika, kwamba page 10 ya ngathĩti ya The Standard, atĩ ũngĩgakora wĩ irima-inĩ, Tiga kĩndũ kĩa mbere kũthiĩ na wagĩrĩire mbere kwamba kwenja. gũtiga nĩ kwenja, na njĩra ĩmwe ya gũtiga kwenja nĩ gũtiga gũkomba. Ta rĩu tũrerwo haha thirikari ĩna thirĩ wa makĩria ma ciringi bilioni 500. Icio nĩ cia pending bills peke yake. Ĩ, he handũ ndĩrathomaga ndĩrakora thirikari ĩrĩa yoka rĩ, yoyaga liabilities na assets. Na assets kuma kũrĩ ĩyo ĩraumire. Rĩu marakorire thirĩ wa bilioni 500 iria cirehetwo nĩkĩ? That was created by a culture of extortion. Ĩ, nĩ Kamau kerwo atĩrĩrĩ, mũndũ akamenya Kamau ndĩna thirĩ waku wa 100,000,000, ngamenya atĩrĩrĩ, ango ndũkũhe kĩndũ ndigũkũrĩha. Hagĩũka mũndũ ũngĩaigua nginya nĩ arenda kũndĩha kĩndũ na thirĩ wake ti wa tene, akamba akanengerwo. Tondũ wa gũkorwo na kĩndũ kĩretwo rĩrĩ, kũrĩa gwa thirikari kũrĩa andũ marutaga wĩra na guoya, tondũ nĩ mareragwo nĩ marendagĩrio guoya. Nini. Ũkerwo we nĩwe accounting officer kũrĩa, githĩ tiwe ũbatiĩ kũrĩha? Ĩtegeria ũrĩhe. Warĩha nĩ ũkuona. Tũkũhurie. Ambe ũrĩhe ũyũ, ambe ũrĩhe ũyũ nĩgetha atũhe loyalty yake. Rĩu nĩkĩo ũraiguire Deputy President Gachagua auga thigari cia CID ciehere mawabici-inĩ ma thirikari, tondũ atĩ mareraga kũu gũthikĩrĩria, magatũma andũ maigue guoya makĩruta wĩra. Kamau, he maũndũ merĩ ngwenda kũgweta haha megiĩ ũhoro ũcio wa kũruta nĩguo gũkinya handũ kũgĩe guoya wa kũrutaga wĩra na thirikari, tondũ ta rĩu angĩkorwo no ici 500 billion ti cia mĩaka ĩno, wahota gũkora mũndũ arutire wĩra 2015, koguo akorete kaunti igĩrĩ, akorete thirikari igĩrĩ cia kaunti na ndarĩ arĩhwo, na wĩra ũrĩa arutire rĩ, arutire wĩra ũtangĩoneka ũmũthĩ, ũngĩonekire hĩndĩ ĩyo arutaga. Ta rĩu ũngĩkorwo waitire kamaramu gabarabara ga kuma handũ ta ha, nĩ tuge waitire kamaramu, gucokete guoka andũ angĩ ta atatũ makaruta wĩra o ta ũcio na makarĩhwo, no we ndwarĩhirwo. Na ũngĩthiĩ ũprove atĩ nĩ warĩhire, nĩ warutire, nĩ waitire maramu rĩ, mbura yokire ĩgĩtheria maramu, guokire gũkĩkũrĩrĩra nyeki, koguo ndũngĩhota gũprove atĩ nĩ warĩhire, nĩ warutire wĩra ũcio. Wareherwo maratathi ũgĩcaina ũguo rĩ, he ritho rĩkũrorete. Rĩa CID. Aracainĩra ũ na nĩ cigana, ona ũkainaina ũkaremwo Thirikari ya kaunti yagĩrĩire kũrekwo ĩrutĩre wĩra. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kũmenya nĩ kũiye kana ti kũiye kana kũgirĩrĩria kũiywo nĩ mũndũ wĩtagwo mũtari wa mathabu ma thirikari, auditor general, tondũ nĩwe ũkaga agakwĩra atĩrĩrĩ, gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ ũrekire ona nona nona, tuonie maratathi na evidence. Haya, nĩ tũrĩkie na page 12 nĩgetha thiĩ Na mathioya. ngũhoya atĩrĩ, Kamau, atĩ ũkiuma thirikari-inĩ ĩno ũgĩthiĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, kana thirikari ĩno ya Kenya Kwanza tondũ rĩu nĩyo ĩkĩrĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, thirikari ĩngĩ rĩ ĩgoka thutha wayo ndĩka inherit mathirĩ, ĩka inherit ikũmbĩ rĩ kĩndũ, tondũ ũyũ nĩguo twagĩrĩire kuga bũrũri nĩ ũrakũra. Kamau, mabũrũri marĩa mangĩ Ona kaunti iria ingĩ wahota gũkora kaunti ta imwe ciagĩrĩirwo gũkorwo nginya igĩkombera thirikari mbeca, handũ ha gũkoragwo atĩ hĩndĩ ciothe no kwara rũhĩ na mwĩna opportunity cia gũthondeka mbeca cianyu mwĩ ta kaunti. Haya, tũrĩkie na page 12. Yes. Ngari, namba cia ngari, nĩ mwĩyũragia ciumaga kũ, registration number cia ngari? Tene ndaiguaga ciathondekagĩrwo njera, rĩu mũthĩ ndiũĩ. Haya, nĩkĩ yandĩkagwo K? Nĩkĩ KDK, K, KCJ, K, KCM? Ngwĩciria K nĩ ũndũ wa namba nĩ kũmenyeka nĩ ya bũrũri wa Kenya. Ngĩcirĩria no no ũtũtarĩrie. Nĩ ndikaige. Irathiĩ igĩcenjagio namba cia ngari. Ciũke ici digital, na twĩna mĩeri 18 tũkũheo wona wĩra ũyũ wanjia. Mũndũ wothe wĩna ngari akorwo ekĩrĩte number plate ici digital, na ti bure, nĩ ciringi 3,000 ũkũrĩhĩra. Atĩrĩrĩ Kamau, hau ndĩna guoya. 3,000 twakĩrĩha nĩkĩ? Mahĩtia makwa na ithe ti thirikari yoka na watho mwerũ ĩgoka nginya na solution. Nĩgetha ũgĩe na namba njerũ, na no nginya wĩra ũyũ wanjia nĩ ũraheo ihinda rĩa gwetha 3,000, mĩeri 18, na waga rĩ, nĩ ũkũhũrwo faini ya ciringi 20,000. Ehe, njage ithatũ nyone twendi. Ĩĩ. Okay. Ngari ya mbere kũrĩjĩstwo Kenya, kana ngari ĩrĩa yokire bũrũri ũyũ ĩ ya mbere kũrĩa Mombasa, yokire 1903. Ngari ya mbere? Ngari ya mbere gũka Kenya, kũrandi gũkũ, ngari atĩ rĩu Kenya nĩ kwagĩa ngari, yokire 1903. Haya, na ngari cianjirie kũrĩjĩstwo Kenya kuma 1920s, hĩndĩ ĩrĩa twanjirie gũkobia mũthũngũ ũrĩa ekaga kwao, na mũthũngũ ahũthĩraga single letters to represent the then 14 districts. Hĩndĩ ĩyo Kenya kwarĩ districts 14. Nĩ macokire magĩcenjia, na rĩu namba cikĩanjia kumaga 1 nginya 99. For example, Nĩ 1 nginya 999? Ĩĩ, ta rĩu no ũkorwo na KDK Yanjie 001 nginya 999. Ĩĩ, nĩgetha rĩu tũthi K, K AB. Ĩyo ĩngĩ. Tuma A, twaima AB, twathiĩ AB. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Kaguthi agũrire ngari yake ya mbere 1975, ngari mũthemba wa Datsun 1000, na amĩgũrire ciringi 4,700. 1975? Ĩĩ, 4,700 nĩguo agũrire ngari ya mbere. 4,700? No. Yes. Icio reke ngwĩre Kamau, 1975. ci multiply na ciringi 500 ũguo. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo akorwo ndirahĩtia rĩ, ngĩragwo cia ciagatagwo Kĩambu ciringi 5. Gĩtiguo ndĩrenda gũkwĩra, ngari ĩyo ũngĩmĩ value na rĩu rĩ, nĩ kĩndũ ngiri magana, nĩ kĩndũ mirioni 1 na kĩndũ. Ĩĩ, haya, hĩndĩ ĩyo gũkorwo wĩna ngari rĩ was a sign of prosperity. Nĩ ũhoro wa wĩ mũgacĩru mũno kana wĩ mũtongu, nĩ ũtonga. Na thirikari nĩ yaroraga itũra rĩrĩa rĩ ngari ĩgĩtwara maendeleo. Kau nĩ kega. Ĩĩ. Nĩ kwaroragwo nĩ kũ ngari ciroima nyingĩ. Angĩkorwo itũra rĩanyu rĩtiumaga ngari nyingĩ, nĩkĩo kũkora nginya ũmũthĩ mũtirĩ mwagĩa rami. Kũu kũrĩa kwarĩ na ngari mbere nĩkuo kwambire gũtwarwo Nĩkuo rami. Kwambirie gũkũra. And that is why Nairobi and Kiambu would always record more vehicles than, say, Ukambani and Northeastern. Twĩ hamwe? Ngari ciarĩnjĩstagwo na matũra. Haya, ta rĩu Western Kenya yahetwo nona ndemo ici ciroka KL, tondũ ngari cia tene itiarĩ namba. Cianjĩtie na K. Ĩĩ, ĩĩ, cianjagia na K, rĩngĩ ũgakora ngari nĩ KLN, KRT, nona arabu ciakorwo namba cigana, namba ithathatũ, itiarĩ mũgwanja, rĩu cikorwo mũgwanja. Ĩ ciothe harĩa ũngĩrora namba plate rĩu ciathiaga na rĩrĩ LN ĩno rĩ yarĩ ya itũra rĩna. Kana rĩu L, L, rĩu namba ĩyo ya mbere L. Ĩĩ. Rĩu N yamina ya Kiambu. One. Ũngĩrire KN kĩndũ ũkamenya ĩyo nĩ ya Kiambu. Nĩ kana nĩ ya ngari. mũndũ mwene, nĩ wa Kiambu. Ĩĩ, mwene umĩte kũna. Wona KRT ũkamenya RT ĩno rĩ, R ĩno rĩ Nokorwo nĩ Nyĩrĩ, nokorwo nĩ Naikuru. Ĩĩ, mũtugo ũyũ nĩ ũkoragwo kuo nginya kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. They retained regional numbering system. Ũngĩthiĩ Gauteng, ngari cia kũu cikoragwo na GP ya Ĩĩ. SGP. Gauteng province. Ũngĩthiĩ kwa Zulu Natal, ngari ĩkoragwo KZN. Ĩni KwaZulu Natal ĩyo nĩ ĩra make sense. Koguo ũkamenya nĩ ya province nĩ kũrĩa South Africa nĩ kwa ma provinces. KwaZulu Natal Gauteng province. Ũkamenya mwene ngari ĩyo rĩ nĩ wakona. Ah. Koguo rĩu gũkũ no tuge no tũcokie mũtaratara ta ũcio. Ĩni nĩ gũkũ tũngĩka atĩa? Tũngĩcihe namba cia county. Oho, ĩ county nĩ raithi. Ta rĩu Kiambu ĩti 022. Ĩĩ. Rĩu ũkamenya ngari yothe 022 mwene nĩ wa Kiambu. Koguo na woneka Naikuru ũkamenya umĩte ngari ĩrĩa mwene nĩ wa Kiambu. Na no ĩgirĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno. Ĩni akorwo nĩ Nairobi nĩ 047. Ĩĩ. Ngari ĩyo yoneka handũ mwene Ĩĩ. Tondũ gũkĩmũrĩkwo mũno. nĩ mũtu ya Nairobi. Tondũ rĩu woneka wĩ mũgeni nĩ ngũkũ ũgeni ndĩagaga karũrigi kũgũrũ. Ĩĩ. Kũmenyeka ũyũ ti wa gũkũ ĩkanjia kũmũrĩkwo. Anyway, he ũndũ ũngĩ. Ithuĩ twatiganire na mũtugo ũcio wa kũheaga ngari na matũra 1980. Thaa ici ngari ya mũico kũrĩnjĩstwo kũhĩtũkĩra mũtaratara ũcio yarĩ KZZ 999Z. 1999 1989 nĩguo KZZ. kuma 1990 nĩguo tuonire KAA. 1990 twarikia KZZ Tũkĩũka KAA KAA. cikiuma 1990. Rĩu thaa ici twĩ KDJ. Na K na I na O nĩ cieheririo namba-inĩ icio tondũ no igũ confuse. Tondũ ta rĩu ta njĩra ugĩte atĩrĩ KIA. Acha kana KAO. Na ũmenye kwanja KIA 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 rĩ nĩ kũrĩ obici ya thirikari ĩkoragwo na KIA. Namba ĩngĩ ũtonaga ngari-inĩ nĩ KAF na KDF. Tondũ KAF nĩ kuga Kenya Air Force. KDF nĩ kuga Kenya Defence Forces. Citingĩkĩrwo, icio nĩ cia military. Nĩ kũrĩ KE. KE tũtagĩkinyĩte. Nĩguo ĩ Nĩ gũka, twakĩhĩtũkire na kũu kũngĩ. Tũkĩrĩ KD thaa ici. Tauma KD thaa ici tũti KDJ. Rĩu tũtigũka KEA. Nĩ kũrĩ KE, nĩ kũrĩ KE. Nĩ Ndianire. Na nakũu. Nĩ tene nĩguo ndĩroria kana tene nĩ kwarĩ. Ah. Nĩ twarũgĩte KA. Ĩ tũtirĩ twakinya E. Nĩyo tũrorete thaa ici twĩ KDJ. Tauma D rĩ tũgũthiĩ E. Ĩ. Nĩ gũkorwo na E. Ĩni E nĩ ĩgũka. KEA KEE K K A K E KEF KEF. Nĩ ũrona number plate ũkona terathi gũthoma rĩtwa rĩa mũndũ. Tarĩkũ? KBE. KBE ti ta kuga kibe. Reke tũrĩkĩrie hau. Hau nĩho tũkũrĩkia kũmũramũrĩra ngathĩti mwĩroreri wa Inooro TV nĩgetha tũkĩingĩre ndereti-inĩ icio cia mũthenya wa ũmũthĩ ithaa rĩa kerĩ tũgũkorwo niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jane Muthoni tũkĩrora ũhoro wa ciana ciĩ mũciĩ. Naguo. No Wanĩga nĩ akena nĩ ndona ũrĩa arauga na nĩ twakena nĩ ũrĩa mwamũramũra ngathĩti ĩyo nĩ Thĩga wa Mũnunga. Rĩngĩ mũno nĩ makena ũrĩa twamũramũra ngathĩti. No he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ ndĩmũheanĩre pole nĩ kũrĩ mbarĩ ya Mbaya nĩ kũrĩa Mũgũga thutha wa gũtigwo nĩ Kagecũ wa Rubwani wa Rubwani ngwĩciria kana ndagweta rĩtwa wega mũndũ gwĩtwo Wanja wa Gĩcũngũ mwana pole sana kũrĩ family ĩyo ya mbarĩ ya Mbaya. Good, thank you. Njĩtĩkĩria thiĩ kũrĩa Mathioya twĩna mheshimiwa Mugo twarie ndeto cia Mathioya na harĩ ciũria ndona cigũkĩte kuma Mathioya. He kĩũria kĩgiĩ ũhoro wa barabara na ũhoro wĩgiĩ ndaraca na iria ingĩ andũ a Mathioya megũtũma. Kũrĩa kũnjũrĩtie gwĩtagwo Mĩoro rĩ, Mĩoro ĩ kũu kwake kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Asante sana. Hihi no wende kwĩgĩra nyũmba yaku ya gũikara hakuhĩ na town ndagĩka 30 tu kuma Nairobi CBD. Sahara Project Limited.